ngũkũ icio nyingĩ arĩa ngũkũ ngiri rehe marĩtwa mao acio nĩgetha maingĩre mũtaratara-inĩ ũcio makorwo makĩrehe matumbĩ. Arĩa mũrĩ thutha ya matano a ithano 10 mũtikeire nĩ tondũ rĩrĩa gũtwara marĩa ma 10 mau ngũgũra igũrũ hanini tondũ mau gũtwara direct maya ma mũndũ wĩna ngiri 20 ũcio nĩ mũndũ wa tenda egũkorwo make akĩrehe nĩ agũtigĩirie ciringi ciake ciaku ithatũ kana 4 nĩ twanyitana andũ aitũ ĩni na athuri mũtungatĩri witũ nao na anake mũmere mweri wa gatandatũ nĩguo tũbangĩte mũbango tũregire nĩ tũkũ introduce rĩngĩ na ndĩna tũkũrũwe twa kũhe athuri o mũthuri tũna na anake tũtatũ nĩgetha ona inyuĩ athuri wĩna mĩhang'o yaku ngũrũwe ndĩngĩgũthĩnia ti ng'ombe ya gũtinda ũkĩthi kũrĩithio no ng'ombe nĩ ũgũkĩrĩithio na ng'ombe. Ngũrũwe ti mbũri ya gũtinda atĩ ĩroretwo na kũrĩa ĩigagwo kiugũ ũgaikia mahuti ũgethiĩra mĩhang'o yaku kana tiguo andũ aitũ ĩni tondũ nĩ agũkĩendia ya gimara rĩu twĩ nacio cianyu 4 na 3 nĩgetha na athuri tũtigagĩtigwo thutha mũno twĩ andũ aitũ. Matawa ma solar street lighting ndĩna matawa kũrĩa thĩinĩ wa kaunti rĩu nĩnjũĩ nĩ mũiguĩte mĩario mĩingĩ ĩraragio nĩtũrenda matawa gavana nĩ aragire twĩkĩre matawa mũtungatĩri ndigirĩte andũ mekĩre matawa na Kristo ndoigire mwathura ndatonya kũrĩa wabici bill yakwa ya matawa ndehagĩrwo bill ya milioni 180 nĩ twanyitana milioni 180 aingĩ anyu a Kristo mũrakoragwo mũkĩũria nĩkĩ gũtarĩ ndawa mathibitarĩ nĩkĩ barabara itarathondekwo nĩkĩ mbeca ciothe ithiaga kũrĩha bill cia Kenya Power ndirathiaga ndamarĩha milioni 50 hĩndĩ ĩyo matinĩtie thitima cia barabara ndamahe milioni 50 makanjĩra nĩ twacokia macokia ũmũthĩ rũciũ makarenga cia thibitarĩ ngamongerera rehe milioni 30 ngamanengere macokia cia thibitarĩ magathi makarenga cia thoko ndarĩha nyinyi macokia cia thoko magathi makarenga cia maĩ rĩu tũratũraga gĩthiũrũrĩ nĩkĩo ndĩroigire rĩu kuma hau gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu matawa maitũ mothe ma wĩra wa raia public lighting yothe nĩ solar twĩna matawa rĩu me kĩharo kũrĩa thĩinĩ wa county headquarters tukambĩrĩria gwĩkĩra kiumia kĩrĩa tũrorete nĩ tũkũmũtangathĩra kinya magũkũ nĩ ndĩramũkĩrĩire matawa mothe nĩgetha tũmwĩre nĩ haha na haha na haha rĩu tawa ũcio wekĩrwo gũtirĩ mũndũ mũkorania nake mbirũ rĩngĩ ũranyua riũa mũthenya ũtukũ ũkarehe ũtheri riũa mũthenya ũtukũ ũkarehe ũtheri milioni 180 nĩ cikwaga gwa gũthiĩ andũ aitũ nĩ gũthiĩ kũndũ kũngĩ nĩkĩo tũraruta wĩra ũcio mũraigua tũkĩra ngaruya haha tũrarĩkanĩire gũkũ Ngeca Tigoni thibitarĩ ũkeraga andũ aitũ thibitarĩ ĩno ya Tigoni twambĩrĩire ya Tigoni nĩ tũramĩheire mbeca nyingĩ nĩgetha ĩthondekwo rĩngĩ thieta icio cia tene na mavati mau ma asbestos marehaga cancer na kũndũ gũtarĩ nginya laboratory kũndũ gũtũraga inegene rĩa ndawa na macini cia gũthima andũ maũndũ mau mothe nĩ tũraheanire mbeca cia thibitarĩ yo wa Ngeca Tigoni nĩgetha wĩra ũcio wagĩrĩre tũracoka nake aranjĩra dispensary itũ nayo tũmĩtue level 3 kana tũkwanjĩrire ĩni na tũrarĩkanĩra nĩ tũkũmĩthondeka nayo ĩkorwo ĩ level 3 na maũndũ maitũ makorwo magĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo wĩra ũcio wothe nĩ tũkũruta mũtungatĩri nĩ tũbangĩte na Akristo tuko na mpango mzuri ya kutengeneza hii kaunti yetu ciana citũ ndoigire mwana wothe Akristo aitwa gũkũ Gĩtangu mwana wothe harĩa arĩ tũkũhe gĩthomo first priority nĩkĩo mũronire ndanjia gũthondeka macukuru ngĩkinyia mwaka wa 2026 mũbango wakwa nĩ gũkorwo tũthondekete macukuru mothe atĩ gũtirĩ mwana wĩ mũciĩ ũngĩenda gũcoka cukuru gũtuĩke ndangĩcoka cukuru nĩ ũndũ wa either gũtirĩ irathi kana cukuru gũtirĩagwo kana gũtirĩ arimũ othe agũthomithia ciana cia ECD nĩ niĩ ndĩramarĩha rĩu koguo kũngĩkorwo cukuru-inĩ gũkũ muone handũ aciari marerwo rutai mbeca nĩgetha tũrĩhe mwarimũ maũndũ mau mothe nĩ ndĩraninire arimũ othe ona mwetio mbeca nĩ bodi mũkaiga mwarimũ wa nursery arĩhagwo nĩ gavana rĩu nĩ twanyitana. Number 2 ndĩroiga mwana wothe mwana wa single mother mwana wa single father
mwana wa ngoriai ciana icio ciothe ndiroiga kana nĩ mwana wa mũthĩni oima mũciĩ kanyũmba ga 10 by 10 oke cukuru atarĩ iratũ na ũrĩa warehwo na Prado, ciana icio ciothe nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩkĩo ndaigire mwana atonya cukuru ndakoragio kana nyina nĩ arĩ ngũkũ, mwana ũcio akamba akaheo itumbĩ rĩega rĩa gũtherũkia thikũ 3 kiumia. Ngiuga mwana oka cukuru ndakorio kana ithe nĩ arĩ ng'ombe, mũthenya wa ramithi akaheo iria rĩa kũnyua na ndakorio kana kwao nĩ kũrarĩirwo. Nĩkĩo ndaigire mwana wothe aingĩra cukuru akamba akaheo gĩkombe gĩa ũcũrũ kana mbakũri ya ũcũrũ mwega wa vitamini wĩna gacukari nĩgetha ciana ithome. Na ndĩmwĩre mũtungatĩri na Kristo ũcio ti wĩra wa tũhũ tũrutĩte, tondũ gwĩ thukuru tũrarorire ingĩ na gũkũ Gĩthũngũri na ingĩ Rari. Tũkĩambĩrĩria cukuru yarĩ na ciana 7 rĩu ĩna ciana 60. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ ciana itathomaga nĩ ũndũ wa kwaga gĩikaro kĩega na kwaga irio thĩinĩ wa cukuru. Wa mũthia harĩ gĩthomo tũroigire basarĩ ĩno mũronaga ĩkwĩragwo nĩ Ngarũi haha mũtũire mwaragĩra raini a Kristo, ĩraheanagwo 1,500 kana 2,000 wageria mũno, na ĩraheanagwo rĩmwe mwaka mũgima. Rĩu basarĩ tũnyitane haha andũ aitũ a Kristo, basarĩ ya Kiambu rĩu nĩ maita 5 mwaka ũmwe. Nĩ twanyitana maita 5 basarĩ mweri wa mbeca cianyu mũthiĩ mũrĩhĩre ciana. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Koguo tũrĩkĩrie hau tondũ mũthĩ tũgũkĩte wĩra wa kanitha nĩgetha tũkĩnyitane, na ndĩmũcokerie ngatho na mũno makĩria ndĩmũnyite mbaru. Nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Nĩ ngũragia Kĩmani William tũkĩingĩra haha ũgĩthiũrũrũka ũguo rĩu ũke haha gĩcagi ũguo thiĩ guo ndoka ũgĩkinya harĩa kwambata haha karĩma gaka twambata gũtonya haha ndũngĩciria atĩ nĩ ũgũkora kanitha wa mũthemba ũyũ haha gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Rĩu rĩrĩa twaingĩra haha rĩu ndona tarĩ ũrĩa mũndũ athiaga ũgathiĩ ũkahingũrwo maitho, ũtakũhingĩtwo maitho ũkona kĩũndũ ũtangĩmenya nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ, tondũ twagĩkora kanitha mũthaka mwega mwerũ wĩ handũ gatagatĩ-inĩ ga gĩcagi. Rĩu makanitha ta maya makoragwo me taũni-inĩ kana tu andũ aitũ, na nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Rĩu ningĩ ndacoka ndacũthĩrĩria haha mũbango ũyũ haha na design ĩno, rĩu ĩno mwathondeka ĩno ndiũĩ mũrĩkaga atĩa, tondũ gũkũ ĩno rĩu gũkũ no gũkagire andũ kuma Nairobi gũka gũkombora ĩno horo, tondũ nĩ wĩra mũthaka mũno mũtungatĩri is modern. Rĩu haha mwandĩkĩte proposed resource center in kĩrĩa mũkaiga nĩ proposed modern resource center, kana tiguo andũ aitũ ĩkĩrĩ njega na design ĩno ũgĩtwara Nairobi ĩgũgĩikara Nairobi, kana tiguo andũ aitũ. Ĩno nyũmba ũngĩmĩomerekia Nairobi ĩgũkorwo ĩiganĩire hamwe na nyũmba iria ingĩ na ikahuanana. Mũkĩrutĩte wĩra mwega, Ngai witũ amũrathime. Meciria maya mothe mwĩkĩrĩte haha nĩ mega. Rĩu niĩ kĩrĩa ngũria no twarĩkia maũndũ maya mothe mwĩkĩre conference na caci irathi ICT maũndũ mega, na twĩkĩre music room, alafu rĩu harĩa nĩtũrekera modern kitchen. Rĩu hĩndĩ ya kũhingũra niĩ mũkanjĩta tondũ ndĩrenda gũkaroka kũrĩa cabaci irugĩtwo nĩ atumia. Rĩu nĩ atumia aitwa guild tondũ nĩ njũĩ mũkĩrĩa ngũciria arĩa angĩ tũrĩ na haha wa MCAs cia mũhothi nĩ ici cia kĩrĩa cia mwako nĩ ngũtigĩra ciarĩ ndĩ kĩbaũ nĩgetha ikarage nacio. Hĩndĩ ya kũhingũra icio citikahutio nĩ mũndũ, nĩ cia kũrugĩra andũ. Nĩ twanyitana andũ aitũ na hĩndĩ ĩyo nini nĩ ngoka kũrĩa cabaci cia mbere. Koguo ngwĩciria nĩ wega nĩgetha tuohorane ithuĩ nĩ tũkwenda kũruta kĩrĩa tũkũruta mũtungatĩri tũmũtigĩre igongona mũthi narĩo na mũtuohore. Andũ aitũ Ngeca Tigoni twĩ hamwe nĩ mũgũtũteithĩrĩria wĩra ũyũ tũraruta. Asanti, nĩ tũgũcokia ngatho. Nĩ kwaria ndaria mũno nĩ stima imeenda. Okay, haya thitima ngwĩciria nĩ ciaigua wĩiru kana ciona ta twaria mũno, koguo no wega ngwĩciria arĩa angĩ tũrĩ na haha wa MCAs
ni ciakwa nĩ ndatiga ndaruta ciakwa 300,000 nigetha ikorwo nĩ ukiruta naya nao makĩikĩrĩrio mũndũ kanyamũ karĩa gũikĩrĩria MCA $100,000. Asante. Nĩgerakio tũgĩthiĩ ora ũguo tũgĩthiaga. Nani uko hapa? Zimekuja. Check. Check. Check, check. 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 Asante. Thank you. Thank you muno. Ucio nĩ mutumia wa CFO wa Kimani na tuhe ciringi 1,000 komi. Wapi municipal manager? Uyu nake muthuri uyu niwe turaheire wira wa gutuika municipal manager nigetha arore mbeca citu ni atuhe 5,000 ka municipal manager. Kuja uyu muthuri ni ngwenda mumumenye na njira njega uyu ni tondu Limuru turaturaga tugiceria mbeca cia gutwarithia itura na mbere. Turaheagwo mbeca iria cietagwo cia municipality, twaheo tugacoka tukerwo tugaire andu arari. Ndaingira niguo ndonire tiguo kwagiriire andu arari ngimahe municipality na tugithi tukihurana kuria thirikari nene nigetha mbeca cia Limuru cioka cikahuthirika Limuru. Riu koguo uyu turamuheire wira atuike manager wa muthubari wa Limuru ena milioni yatwakoria githungu ugekira matangi ithe ti mundu mugi uyu mutike muhure roho tondu mutumia ni marata witu muno ni contractor witu wa kuria Kiambu na ni mundu urutaga wira mwega muno makiria etagwo nyina wa Ian, mama Ian na nä atwikiriria haha na 20,000 karuhi. Asanti nä atuhe 1,000 na kä å etagwo Eunice. He må ndå atigwo na mbeca må huko uraima nani hihi ndugathi na mbeca ciaku må huko cia gå tiga gå kå kanitha no citå mä ire ingä cie må huko ciåre koguo ongo nĩ njugu na wele rehe wikire ciaku haha nigetha tige gwithwa mundu wina ciake rehe nigetha tutikoime muthie na mbeca cia kigongona ni cia kigongona nigetha gwathana na mutongoria atongoragia na ciiko.